sing praise. How sweet that sound that sing array like me. I was washed, Lord, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart. My fears relieved. How precious day that grace appeared. Yeah, now I find belief. Day, it just toys and snares. I have already come. This praise that brought me this far and grace. Will lead me home. When we've been there, tender. Oh, yes, it is here with us. Yes, thank you. Yes, Wangari. Amen. Hello. Hello to you. Jehovah Gay Aroneneha Narogosho. Demwega muno muno muno. Gerora go notugi na dasya gay. Ona guturwirira bara iria ciothe turarwa cia wetekio na ngaigua mwathani ũyũ nĩwe mwega wa gũtwarana nake na hau aikarĩire gĩtĩ kĩu agatũtwara mĩeri ĩrĩa ya mwaka ũyũ mwerũ gĩtĩ kĩu tũtiramũtunya nĩ gũthiĩ nake nginya mũico na tũgĩkuaga mũrigo wa bũrũri ũyũ wa Ngari tondũ bũrũri ũyũ andũ matikaguo yoro ũguo tunahida gayarekera murigo wa guthaithana tu mundu hari ari bururiyo ne hoero muno muno ne ndo wa kindu gitagwo roho wa strive na yabia na kuri aguo theri utongoria ine na ku iroka ikigiaga ndu nginya mishine nginya kuri akungi no aria mekuhoya na mehoke Ngai ni mekugia na the manifestation of grace tondu wega wa Ngai waguranirio kungangana nikuo guthiraga kogu andu macaranie na wega wa Ngai maririe bururi uyu grace ya Ngai mundu arora president deputy president atongoria aria giothe akamahoera a grace wega tu wa Ngai tondu ucio noguo gutuma strive yehere bururini. Neguo. Naro neruge dorea tureta jani through Genesis. Na todo he mudu wa adeka kiulia dao tigire dao ya zipe wabui. Nemo romeriri witu muno haria. Facebook karoli ya gai neke ekire muda nyawaka na. Na gosia da tigire daiki ya kiulia kiu. Na no wega ndigicoke nigetha tuthie riu gicigo gia keri muririkane wega ati Ngai kuma hau wira uria munene ekwambiriria kuruta ni ati muthenya wa kana na riu guthie na mbere
mudu ria kana kiria kyombo dagika ya muisho ni mudu niwe mudu watuma riu ngai arekia wira na huruke muthenya wake wa thabatu riu muthenya wa kanana udu wothe wigie ngai akirora ubi wake na indo cia mudu ni wavata muno riu ni amurore ni amthiri wake muguragiria akimuceragira ni mwe ngai ni aceraga mugundaini wa Eden o thaa kenda cia kahwaini na niho ithaa ria thaa kenda rioirwo muno nginya ni ahundi makiambiriria gwethana na mahoya ona atumwo iki niwe ndigutinda ngigitambũrũkia kũu guothe no ni ngwenda ũmenye mũndũ ũcio kuma thikũ ya kanana rĩu gũthiĩ na mbere ngai yake wa mũgwanja muthenya wa thabatu harĩa wokeire wa kũhurũka kwa ngai thikũ ĩyo ya mũgwanja no ngũrora maũndũ manini thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩa kerĩ tondũ nĩ gĩtuonagia rĩu ĩrĩa twĩtaga the account of creation number 2 na nĩ akaunti ĩrĩa ĩtarĩ na oda ya thikũ na nĩho kuona wathoma mũhari gĩcigo gĩa kerĩ mũhari wa mũgwanja ũkona ningĩ ngai ũrĩa ombire mũndũ ũrũme amũmba agĩtura ndoro akĩnyitithania agĩcoka akĩhuhĩra mĩhũmũ yake he mũndũ ũcio na ũndũ ũcio kũrutaga atĩrĩrĩ mũndũ akoragwo mũndũ maita merĩ hena rĩũmba na hena ũngai roho kwoguo rĩrĩa ngai ahuhĩrire mũndũ mĩhũmũ yake agĩkĩra his spirit mĩhũmũ ya ngai na kwoguo mũndũ akoragwo ena kĩmwĩrĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna mũno tondũ kiumĩte o gũkũ thĩ nĩkĩo gĩgũtangaga nĩkĩo gĩkũgiaga nĩkĩo kĩendaga gũkua mehia gwĩka maũndũ matagĩrĩire no he mũndũ ũngĩ wa na thĩinĩ mũndũ wa ngai na nĩkĩo Paulo akĩaria thĩinĩ wa Roma akoiga niĩ he maũndũ mahĩngaga mahĩngĩcaga ndirĩ ndaerewa tondũ ndĩkoraga tũrĩ erĩ thĩinĩ wakwa ngekora he mũndũ wa na nja ũrenda gwĩka maũndũ marĩa mũndũ wa na thĩinĩ atarenda nake ũyũ wa na thĩinĩ arenda gwĩka maũndũ ma ngai marĩa mũndũ ũyũ wa na nja atendaga 2-in-1 na ngai omba mũndũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa kerĩ tuonaga rĩu ngai akĩmũiga mũgũnda-inĩ mũgũnda wa Eden he maũndũ ngwenda wone Eden ũrĩa yahanaga na mũgũnda ũyũ wa Eden ndũkae kũnjĩra atĩ hihi wathiĩ Isiraeli kana nĩ ũkawona ndwarĩ kũu mwena wa Isiraeli ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ kũũtuĩria harĩa ũngĩwonera kana kũrĩa warĩ no ũingĩrire bũrũri wa Iraq kũu Middle East kũu nokuo ngĩgũkora kũu nĩkuo kwarĩ ndeto ĩno na yatuĩrio nĩho yonekaga kũguo ndũgathiĩ Isiraeli kana ndũkabange rũgendo atĩ ũthiĩ ũkone nginya mũgũnda wa Eden nĩ ngwenda ũnyite kaũndũ kamwe mũgũnda wa Eden ndĩrenda gũthiĩ ngĩkorektaga mahĩtia andũ mekaga magĩthoma Bible makare ya gũtuĩria kĩrĩra mũgũnda wa Eden wĩragwo nĩ warĩ na rũĩ rũmwe andũ aingĩ mathomaga directly ũhoro wa njũĩ iria inya nĩngwenda ũmenye rwarĩ rũĩ rũmwe na rwarĩ kũu Eden rũgacoka rũkaruta tributaries nĩruo rũrutĩte tributaries inya kwoguo njũĩ cia bũrũri wa Eden kana mũgũnda wa Eden citiarĩ inya rwarĩ rũmwe no rũgoka harĩa o kũu Eden rũkaruta tributaries na no wega kũmenya ũũ ũndũ ũngĩ andũ moigaga atĩ tributary ya mbere rũĩ rũu rwarĩ Pishon atĩ na rũĩ rũu nĩruo rwatahagwo thahabu aca rũĩ rũu kana rũu rwetwo tributary ya Pishon wathoma mandĩko ũgataũkwo wega ũgũkora rwarigicĩirie itũũra kana region ĩrĩa yetagwo Havila na Havira nĩyo yakuĩte kĩndũ gĩtagwo pure gold kũu nĩkuo kwarĩ thahabu rũĩ rũu kana tributary ĩyo ya Pishon nĩyo yarigicĩria itũũra rĩu kana region ya kũndũ gwĩtagwo Havira na rĩrĩa ũrarora Havira kaingĩ no wega kũmenya ĩ mwena ũrĩkũ tondũ Havira
gukoranira kuana ginya na gukwarebia na kuria kungi no riri ne hari tributary ya keri tributary ya keri ta go gihon gihon kana gihon ruero turidhini wa ulirikana tukiambiriria igiri ruero rwathondeka jatuka ya keri retwo gihon gihon niyo yathirukite ginya Afrika. Ugo ne kugaria wakora kushi kana kush ndio neo Ethiopia kugo neroka ikahutia Afrika na ne gwiraga Ethiopia tokavururika ka keiguru wa Kenya Ethiopia hedeyo yakuanetie kuma o guko Central Africa ikabata ginya North Africa yothe ne kuoricoka kuona kuria gwatha makagirwo ne Queen of Sheba na nowe gomenye yathirukirio guo ikahutia ku Ethiopia ya gatatu kana kio gege ya gatatu kia ruiruria nikio gietagwo hidekel kana hidekeli ugirora Bible ingi ibuetaga ruiruru iruetaga Tigris na gidhugu kana naragwijio na ugakora hidekel ruru naruo ne ruiru ria rwathiete ruthirukite Ashuri kana Assyria. Kwa ugerora hau, rothieta rukabata. Noyo tugi uga Assyria unomothe. Nekuwa nani ya, turi bitare isyo imaga Eden, idhiete, idhirukete mavururi magi. Na eyo neyo ya adhirukeire Ashuri. Rua mwisho, kana ruho gerua mwisho, ruwa rueru, neruho tuetaga Farati. Farati, negurua nikito nage kuyo. No tugaga Euphrates neruo ruwe rwa Euphrates na neru nene muno watuikaga neru nene muno ruwe rulea runene na dikwenda gukiria hau maundu ma njuwe no thini wagicio giki gia keri ndirenda wone ngai na muvango wake ati ni aiga mundu kuu ni kundu kwina mai kwina indo ciothe ni kwagia miti kwi matunda na maundu macio no uririkane ngari ya mwari wa kumina idhatu kumina mbugu waja. Niurio na wadho hali ya wekile ilu. Ate gatagati kabugu udosyo. Mutulia ugiri ya ituda. Ukurane wega na uru. Ukurane yomenyo. Eri tuodaka na lie. Demuraka igi udhamaki wa gai ni koloni. Is a colony todo ti democracy ni kindu gitagwo theocracy kwa ndo no marigu atire kai ngai yo hana atia darenda mundu we amenye maundu ta uria oi iyo ni nature ni principle ya wathani theocratic na ti democratic getomine todo gai na naguga gugware ngihuthire ciugo ikunyitika wega gai wedi wake ni gutuikarira todo newe gai na newe munene na nikiona riria onawe wetekania na gai wahonoka wagaruruka akuheaga wathani watho agakuoya uhoti ati onawe no coronize theini wathe ya witikio ahonoki uguo niguo gai endaga ati wi maruine maku no wathane uhane ta uikarire andu kimabavu andu ariku adora matare nyeria gai kana ndu kana aria mena daimono na ngomatho gucia kugia aria ngi no tuwe wathani no ne gwada gukwira riria Adamu obirwo gai ya munengerire mawatho maria ndagwetire sandi uhoro wa muige muthege mwathethi na wamukire akira ita wa dominion nigetha wathage indo iria iri gukuthi mau ni mwatha makimeri heno thamaki wa gai na heno thamaki guku thi anengera mundu ketuhutie muhari wa 18 gai agicera ngogo gucera mundu gwitu Adam ni akora mundu uyu ai mundu ahana kieha ayuirwo ni ihoru ha ne ogayo igiri atiriri na tiwega mundu uyu aikare ari wika rewe no next chapter 2 ne woyugaga kwa mutumia dare ya robo gai onania
kana turonio wega ni Musa akiandika ibuku rĩrĩa kĩambĩrĩria atĩ haha Ngai arora mũndũ one na kĩeha na kĩeha gĩkĩ nĩ kĩanenehire mũno akĩoneka mũndũ ndagĩrĩirwo gũikara arĩ woika tuikaga no twĩrute ũndũ ũtwĩgiĩ ithuĩ wega wa Ngai nĩ atĩ nĩ ũtũiganaga no nĩ wega kuuga kũringana na Genesis kiugo kĩa mbere kĩa Ngai gũtumũka kĩigiĩ mũndũ ũrũme nĩ atĩ ti wega aikare ewika. Ngai no akorwo ndanagiria mũndũ kwenda gũikara ũguo aikare nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte no ũnyite wega ndũkae gũkorwo nĩ kwĩhatĩrĩria kana kũhatĩrĩrĩka kana nĩ woreciria ũikare ũguo. Jehova nĩ aroiga reke tũmũmbĩre mũndũ mũteithia mũndũ maganĩrĩirwo nake nĩ Ngai woiga na no wega ũmenye mũhari ũrĩa ũrũmagĩrĩra nĩguo wa 19 nĩgetha ũmenye Ngai nĩ onire mũndũ wĩna kĩeha akĩmũrehere indo ciothe ombĩte akĩmwĩra Adam he nengera creatures ici indo ici ciothe cihe marĩtwa nyamũ ici ũcihe marĩtwa na aiheaga marĩtwa no atĩ gatagatĩ ga icio ciothe hatirĩ ona ĩmwe yonekire ĩngĩtuĩka patina wake tondũ nyamũ cio rĩ ciarĩ mũndũ na patina wake mũthuri na mũtumia kwoguo na Adamu rĩ ndĩramuona arĩ o hau agĩcirora ikĩhĩtũka maitho make no mararora mone kana hihi harĩ ngĩkĩmwagĩrĩra ndonire na nĩkĩo matũra mamwe ũiguaga rĩrĩa ngoma ciragia andũ ũkaigua nginya mũndũ ũrũme nĩ akomire na nyamũ kegwĩre hatirĩ nyamũ yonekire yaganĩrĩire na mũndũ na he ũndũ ngũkwĩra ũnyite haha harĩa tũtũmaga tuone Ngai nĩ atĩĩte mũndũ mũno human being we nani tũrĩ atĩe mũno twagĩrĩirwo kũheo taito ya VIP very important persons maitho-inĩ ma Ngai nĩkĩ gĩatũma Ngai na nĩwe womba indo ciothe arege kũnengera na list ya marĩtwa ere Adamu atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ndombire ĩno nene ũũ ũmĩtage njogu ĩno nayo nini ũũ ũmĩtage mbĩa aregire gwĩka ũguo nĩkĩ era mũndũ oya rĩu ũcihe marĩtwa haha nĩ wa kristiano ngwenda kũmwĩra hinya ũrĩa tũhetwo na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ ũhoti nginya wa gwatha your destiny atĩ no ũrũgame ũmũthĩ ũdictate ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara hau hangĩ gĩtũmi nĩ tondũ kũhe kĩndũ rĩtwa nĩ gũkĩhe identity na nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩwe wathĩrĩria ũrĩa kuma hau gĩgũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe rĩtwa rĩaheanwo ĩkoragwo arĩ blessings ĩkoragwo arĩ power and potential yanengeranwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai aigaga akoiga ũyũ egwĩtwo na aheanaga rĩtwa nĩgetha mũndũ ũcio destiny yake ndĩkae kũaffectwo hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa rĩaheanwo waigua mwana nĩetwo juthuvu rĩtwa rĩu rĩna gũkũra arĩa angĩ na nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio agathiĩ agakinyanĩra rĩtwa harĩ ũrĩa rĩugaga na marĩtwa maya aroiga rĩtano anyway ngwĩciria rĩmwe nĩ tũrĩ magweta rĩmwe tũrĩ aria tũtekũrora ũhoro wa journey through Genesis ũhoro wa marĩtwa tondũ nĩ marĩ effect nyingĩ mũno na nĩ wega mũthikĩrĩria ũmenye hĩndĩ ĩrĩa waheo rũtha kũhe rĩtwa nĩ kuuga nĩ werwo wathĩrĩrie ũrĩa kĩndũ kĩu kana indo icio igũthiĩ na mbere rũciũ rwitũ tarĩ ũmũthĩ nĩ mweri 28 nĩ hĩndĩ tũrahinga February no nyende wĩ kanitha-inĩ ndũkoime ũmũthĩ ũtathĩrĩirie March kana thikũ 31 iroka ũrĩa cigũikara nĩyo twĩtaga commanding your morning gwatha rũciũ rwaku wĩna ũhoti wa gwĩta March kana mweri wa gatatũ ũrĩa ũkwenda ũikare na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Adam aiheaga marĩtwa kũringana na ũrĩa we ekwenda na mwarĩ ũcio wa 19 kĩambĩrĩria 2 ugaga atĩ o rĩtwa rĩrĩa onire rĩagĩrĩire kĩũmbe o gĩothe-rĩ
nerio retwa riria rituire kinyagio muthe kogwo gaido kire na marking scheme agiuka kajia kurora ino wa metatia akimwa ehe ino dogia meto reke tumete a gai ne amuhete mandate akamuhe rutha aciete uguo ndia turarora gicio gike tukoiga gai ucio tuheaga uhoti ucio na wathani ucio niwe tu kwenda guturira ogicio kiu giakeri gitanathira ugukora ki tagagione gai wone atiriri gai niarehe ndeto ya kuba mutumia atuma mundu rume akome rekei ndimwire athuri haha niho aingi matendaga rume kuigua nigetha agicari uhoro wa mutumia kana mwanake we urenda kuhikania wende kana ndwende kipindi gia gukoma nigikoragwo kiagiriire muno tondu na ngai ni arakuona ni urabatara mundu kipindi gia gukoma tondu hau niho ngai arutaga mundu nigukoma atia nigukorwo atiriri ndureigua in your own senses tondu andu aingi makinya ni haha hagwetha mundu wa kuhikira kana kuhikia maikaraga throughout mahingurätie maitho ona angä mahoyaga å mahingårete maitho näguo arahoyani ahingä te na njara cihingå kä te kana ciara ina mathenya koguo nä arerorera ndiroiga ndå kå hingå ria maitho no nä habataraga ihinda rä a kå hinga ndä rarä ria nake na irä tu å horo waku nä å renda må ndå hinga maitho hoe hä ndä ä yo hingä te näguo rũvaru rå comoragwo nĩguo rũmbĩkaga nĩguo hoimagĩra kĩndũ gĩgathondekeka na njoke njuge ta ũrĩa Jesu atũrutire kũhoya akorwo nĩ ũreciria na wĩre arĩa ethĩ seminary ũthiaga mere ũũ acio ethĩ matarĩ marahikania mere tu atĩ Mathayo 7:7 hoyai nĩ mũkũheo Mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo ũũ noguo haha harerwo na nĩho ngwenda gũkwĩra kũhoya nĩ kĩa mbere ũhoe rĩu ndũrĩ kĩndũ ũrona warĩkia mahoya ndũgũgĩtũra hau rĩu no ũmathe wamatha ndũgũkĩona ũrĩa ũringaine ũrĩa eragwo wa igego rĩaku no ũririkane hena step ya gatatũ ũringaringe mũrango amwe ta ithuĩ na nĩ ndirikanaga rĩa ndecirĩtie nĩ ndona kũringaringa mũrango ũgakora kwĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ ũgwĩka atĩa rĩu ũkahinga mũrango wene ũgacoka harĩa ningĩ kũhoya ũkanjia kũmatha rĩu ningĩ ũkaringaringa na anake aingĩ maringaringa makora nĩ kũrĩ mũndũ ũraringaringĩte na agetĩkĩrwo moigaga ngai nĩ wandetie down ũrandongoretie ũguo nĩkĩ na ndĩronete ũtarĩ wagĩrĩire aca coka ningĩ hoya matha ũringaringe rĩu adamu nĩ agĩkoma na nĩ operation ya mbere yekĩkire ngai nĩwe tugaga nĩ ndagĩtarĩ mũnene akĩoperate andũ aingĩ matuĩria moigaga operation yekirwo mwena ũyũ wa ũmotho nĩho arutirwo rũvaru na aingĩ matuĩria makoiga ũngĩcitara mbaru icio atĩ mwena ũyũ nĩ inyihaga cia mũndũ rũme gũkĩra mwena ũyũ rĩu hau ngũkwĩra we mũndũ rũme to ũkĩũĩ to ũgĩthiĩ ũgĩtaraga tarĩa hĩnju arĩa mahana tani matarĩ atungu no ũhote gũtara ciaku wone kana nĩ nini kana ciganaine rĩu rĩ ta thikĩrĩria rũvaru ruo rwarutwo ngai nĩ atumire hau agĩcokia nyama ĩyo ĩrakuonia kĩndũ gĩtagwo carefulness ya ngai ndatigire ihoro nĩ athinga na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩkĩo ũmũthĩ hau mwena wa ũrĩo wa ũmotho mũthuri na mũtumia akorwo he kĩndũ gĩtagwo wendo mũtumia aigagwo hau nĩ aikaragio hau hau arutirwo nĩho endaga kũhihĩria ho mũno akuhĩrĩirie ti kũraihu ngai arotũteithia arĩa twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ na njuge atĩrĩrĩ arĩkia kũmbwo nĩho mũndũ ũgwĩtwo Adamu ahingũririe maitho gwĩcia nĩ okĩra toro nĩ wathira kũguo nĩo kũrĩa agonetio nĩ gwathira akĩrora akĩona haiya ciũmbe iria ingĩ ciothe irahĩtũkĩire mbere yakwa
yeke ne kiumbe tofauti. Na neho oigire, rere ne ihede ya mahede makwa. Nyamemu ya nyamasia kwa. Oya retago mudo muka. Mudo muka. Gidogo ke mwetaga woman. Woman. Na mana gari ya gutondeka yetu wale mwiga. A woman is a man with a womb. Woman. No gero kuona aruto onekana. No hundu inirake oneke kirelo lewa. Na haa neho kuga the spirit of admiration. Nejaga ati goma. Thina ni wa admire hau hagi. Hathiaga atia. Uhoro wa kukuwa na mudu ni ahumbite wega. Kenya bedi mwire. Be real. Todo wage makuwaga na kuthine. Age kumaga goma. Ate maitho make ni mona. Haya usi wagani mudhaka. We are given the spirit of admiration. Kioria nereere, are you self-controlled? We discipline. Tono wake adi mayari. Nati wakule. Riu hau hagi hego diatea. No digai, wikarade tohige maitho, totirona. Na ne watu gaga. O na tuakinya riu nego tarana. Riu ule, we watu matukuwe newe mudhakare. Intention yaku na yore, negeriko. Togo wikarete jaga, negeda negi. Ugoithi ya rea gemagerio. Anyway, maudumaya no makuarelio. No kiabiriria igiri. Erona niya, mudu akiona, amudu weto hawa. Aki ugoyo, weto mutumia. Reke jikie kiuria hau. Koroa adamuwa kerire, ama kore mariata tuka na anari. Agie kiriatea. No gai amu heire o umwe. Gai toiguire edha arome. Todo idwe tohiguraga maitho twarekia guciarwo tukigeria gukura ukoraga maiyurite thi ni aingi riu gucagura ri riu tigaro ho mutheru akuonirie ucio hoeire ucio ramatha nigetha kunengere uria we kai gugituro hau reke turikie tugi atiriri hau ne oheragwo ati nake mundu urume ni agatigana naithe na nyina magwatanio na muka matuike kindu kimwe ha thikiriria agatigana riu ni ndoraga waiki ngari gwathiriri yona ta monake akaga ringi nyumba okwao kuaciari mari mundu otiganaga na aciari anga ni muiritu agatigana na wakagirwo na ngari kihuraga honi agoka kwa mwanake no made komaroiga mudurume ni agatigana na ithe na nyina gwenda kuga ha neho mecie meingi ina thina tondu arume ingi na kemahikania matihotaga gutigana na ithe na nyina diganwe no ti yakwagira gitio diganwe no ti yakuga ndukamateithia diganwe no ni ariri rurira tondu rwati nirio riria waciarirwo ri kiria giatigirwo ni ngoro niwe nyitanite nao ukameciragia na ne haingira riu mutumia riu umenye rurira rwa ngoro rwagire kugaywo percentage yeria nene ne mukaguo aciarire keinde mwire o haria muri ona ngiaga gukwariria kana ndaiga gukuhurira thimu aboririkane ni atiganire na ithe na nyina akiohitha niyo na muka. Ino ni pati mwengeda kuga, arume, ni nyue gwera, madhina maria mwone kagira gatagati, ka muhiki na nyashiarawe, kana mother in law, kana hii father in law, madhina maumode, kosh ya mu, newe muhikania. Na newe kukwira harioli, wehuge muno, umenye ulio ubalansaga, todo motumio osio waku waji ya kunyitanira na nyokwa ati dedete maituguo olirikane ti maituguo edire ona damuwi niwe amenyire wendo wa muhiki waku nawe niguo wa mbere aya angi kirindi ukari umuheane gitio mumahe gitio ni aciari maheke gitio not your makuwe percentage ya wedo. Todwarumea mwemena gathina na gatigio. Ha neguga.
ugathia nginya ukinuka waini ugerire kwenyukwa waba wale itaha no gikinya musi ona ni urenda kuonia mukaguo ati ona kuruga doe wega tondo no rao wakihikanirie niki ange korono urenda gukionania uri awarehire tatoe kuruga ngai arututeithia muno mundu urume niagatigana na ithe na nyina magwatanio na muka matuike kedo kemwe tio hiki gohu jai ya netu idhine wa jane through Genesis. Haya, yes, netodhi gesigo ya gatatu, gesigo ya gatatu gohutio hanini. Na eno neke ya bereri ya idhatu, hali mauduma igi muno muno na mamone kaga. Dhine wa gesigo geke ya gatatu. Gesigo geke neke o ogo kora, akoronele wa igwa kuulia kiulia, kana kiulia kire kiulio dhine wa adhi, siulia siya bereri ya gesigo geke ya gatatu. Menye gesigo geke ya gatatu neke otu gaga, neke ya the fall of man. Siuria muturireine itwaranaga na kugwa siuria nyinge mudu ne agiekire ungirora siuria ri kwanjia kuranio ha na kiuria kia mbere kiriurio ni mucukani niwe woririe thini wa thi obo kiuria kia mbere kuurio tiga kuga undu kiuria ni mucukani akiuria hawa aga gayo igite aga niguo gayo igite you know kiuria na kuma hau nacio siuria iria ikwambĩrĩria kuonekana ngai oka mũgũnda wa Edeni hĩndĩ ĩyo aranjĩrĩria na kĩũria Adamu wĩha magathiĩ makĩũranagia kaĩ ũrĩire mũtu ũrĩa ndoigire kaĩ kũhana ũguo magathiĩ rĩu ciũria ciũkaga thĩinĩ wa chapter ya kũgwa rĩrĩa rĩothe wora nĩwanjia kũranwo na ngai nĩguo ciũria mũtũrĩre-inĩ tondũ ciũria nĩ kuga ndũramenya ndũĩ na kũrĩa ũrorete na haa tuonaga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ya thĩ ĩgĩtuĩka njara mũno gũkĩra nyamũ iria ingĩ nĩkĩ gĩgũtũma wone atĩ nĩ nyoka ĩraria na Hawa na mũtumia ũyũ wa Adam na no nyende gũkwĩra Mrs. Adam akĩaria na nyoka nyoka nĩ caitaĩni waingĩra thĩinĩ nyambe ndĩmumbũrĩre ndĩmwĩre ũmũthĩ ũyũ nyoka ĩkoragwo ĩrĩ o nyamũ ta iria ingĩ ũrĩa wĩtigĩrĩte kĩbũbũĩ ũrĩa nĩ nyamũ ciombĩtwo ũguo ũrĩa ũngĩtigĩra ona mũrũthi ona kang'aurũ no ũgetigĩre no tondũ wa mbica ĩrĩa yokire atĩ caitani nĩ ahũthĩrire nyoka ũmũthĩ tiguo harĩ tondũ nyoka ene niĩ tarĩ ndĩcithũire mũno niĩ ndĩngwĩha mũno ndĩthithi no ĩngiumĩra ũguo nyoka andũ aingĩ monaga caitani monaga caitani nĩ ekuga ũndũ Asha, hĩndĩ ĩyo aingĩrire thĩinĩ wa kĩũmbe gĩtagwo nyamũ ya thĩ. Na no nyende gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tondũ caitani nĩ roho. O ta ũrĩa Ngai arĩ roho. Na no nyende gũkwĩra, kĩndũ gĩothe arĩ roho, nĩgetha kĩrute wĩra thĩ-inĩ, no kĩheirwo mwĩrĩ. Gũcokera hau, no kĩheirwo mwĩrĩ. Nĩũririkanaga ndaimono harĩa Mariko ithano ikĩingatwo nĩ Jesu ciume mũndũ ũrĩa wetihangagia kaburi-inĩ. Na nĩcio igire wega, kagoka gwĩtũnina hĩndĩ itwĩ ta rĩnginyu. Twĩtĩkĩrie tũingĩre kĩ ngũrũwe-inĩ, tondũ nĩcio ima he mũndũ ciheo mwĩrĩ ũngĩ. Koguo spirit ioparĩtagĩra gũkũ thĩ ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na haha tũiguithanie wega mũno. Nyoka hĩndĩ ĩno ĩraria, this is the devil, nĩ caitani, e thĩinĩ wa nyamũ ya thĩ. Na no ngwenda gũkwĩra rĩa ndoiga, roho kana mũndũ wa roho, ndangĩhota kũruta wĩra atarĩ mwĩrĩ-inĩ gũkũ thĩ. Onawe, hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku ũkaga hinya, ũtuĩke nĩ wakinya mũico, no kũinũka ũkainũka. Tondũ we wĩ roho, we nĩ spirit. Na ndũngĩhota kũruta wĩra rĩngĩ gũkũ thĩ. Ona nĩkĩo ũmũthĩ twathiĩ mathiko-inĩ maingĩ. Nĩtũrahoera andũ a bamĩrĩ ĩyo ihoya, tũgakanja, tũkoiga roho wa mũndũ ũyũ twathika. Nĩtwaũhĩkĩrĩra rũirigo, ũtigage gũka gũthumbũra andũ.
todo dugi operate rege uteithie gukuthi utari na mwiri na nikyo mwiri waku evata muno tuitaga hekaru ya roho mutheru nikyo menyagirirwo nikyo wagirwo kunywaga mai ukarora wega na tukarianagie hindi ciothe kuria uru ati ndo iya ciothe wendete isama mitura na guku na kuria kuge na ndioiga ni miuru no kirie na kuwa kero ni uriaga no gia na kiharirwo mwiri uyu niguo tumaga tuhote kuhuthika mundu wa roho uria wi thiini witu ona Jesu Kristo to ni ngai ndokiri oguo roho ati ambiriria kuruta wira no muhaka ngiagereire mwiri-ini nikio araciarwo ni Mariamu asiarwo taga kenge nigetha hote kuruta wira gukuthi na ungirora hindi iria ambiriirie utungata eetire son of man muru wa mundu nima ni muru wa ngai no mbica ya umundu ni arenda kumionania nigetha wira urutike gukuthi ndangiarutire wira thino atari thiini wa mwiri haa ni ugweda ukuwa ni ya hinyore atu hetu ati rirona wena mwiri yo my friend tiga kwetikira mwiri uyu ati uheo kiri ya giyo the oresiria ati ni ukweda ugusie vagi na mwiri yo ni ukweda unye mashohi na mwiri yo ni ukweda kwehuri vya heho na mwiri yo tule menyerera we my friend gweda ukwela uririkane modulo ya wethe ine waku osio tutare tuona na maitho ethe ine waku urio tumago hi yeri akoraguo kuo tondu woguo we na mwiri uyu ando aitu ndo wa time digwesira ningukiria ugweda kuga nyoka osio wa yeyo yahuthirwo ni shaitani yoka na maheni ya igiria maheni kuri andu medaga ha gutwira mundu gwitwa hawa ngimaka twira adamu the adamu amurekereria thiete ku nigo na kuga nene cha yatumia kwenda ku explore ono gethie na mutumia supermarket umenye muguthi ya 30 minutes muko guthaitha na muguthaitha na kindu tondu ni mari kwenda ku explore mutumia no we hota gwika shopping maita meri ekaga actual shopping nageka window shopping etago na ni uriigwa kwira na heke rudenda kugira duka ena tondu already ni ekita window shopping gwenda ukwira aye thiete oguo oguo no ni magitungana na shaitani aikirwo akiuria kirio ririo ate ngai ni oigite enwe kedigere hawa ngari nigetha tuhoe ni tuga continue ahide wege we watu bire no gituiga guko thino na ngai witu gicoka ugituteithia na tukianjia kuona wendi waku na tugucokeria ngatho ngai witu ni undu wa andu aria wahotithirie gutukinyiria ivuku riri ria kirikaniro ngai witu ni tukwenda guthaitha tuteithie tugithie na mbere kurithoma tugithie na mbere kwaraniria uhoro wario reke ngoro citu ikwende na meciria maitu tuikare thiini waku ndakuhoya ni undu wa bururi uyu mwathani ni tukwenda kuregana na roho wa strive ni turakanja maundu mothe mucukani aingeragia bururi-ini na gukagia ithagathago gukagia ngwi gukagia ndemano gukagia na maundu mara trickle down nginya gwi ciana nini Jehova twagũthaitha utugitire tunyitire kiria gwothe kingitwananga utwehererie rĩtwa rĩaku rĩngĩra ũgooco na maũndũ marĩa twerutwo ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtũteithia gwakinya nĩ mĩciĩ-inĩ nĩ hiko-inĩ gwakinya nĩ mĩikarĩre-inĩ nĩ ũhoro witũ wa kuoya wathani wa kiugo gĩaku ũtũteithie Jehova na nĩgetha tũtũre thĩinĩ waku twahoya maũmũthĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen and amen. Namba yako ya thimu ni 0720709625. Jokere ni 0720709625. Gaya murathime muno ni mwisho wa mweri ugiruta icunjĩ cia ikũmi na ũkĩruta mĩhothi ona arĩa marongoreirio gũ support ũrĩa ndĩreka thĩinĩ wa ministry
doiga gai aro muradima na mukirerio otoga na iradimo notugiwa gai. I love you. Shalom.